kana na rĩtwa rĩngĩ nĩ dictatorship. Ũtongoria wa dictator nĩwe kuga gũtirĩ mũndũ heaga rũtha, nĩwe kaũndũ gothe, ona gwakinya na nĩ ũrĩ na treasure nĩwe mũigi wa mbeca. Nĩ kũrĩ mwandĩki ndũkareka andĩke kwandĩkĩre ndũngĩmenya na nĩ athuri. Halo, wangorwo wĩ mũtongoria rũgama hau ũrũgamĩrĩre mũcemanio ũmenye treasurer nĩ aruta wĩra wake. Every cent is counted. Secretary nĩ andĩka na mawatho nĩ marũmĩre kũrĩ ũndũ ũngĩ. No kĩrĩa kĩu nĩ dictator ũngĩ wa mũndũ arenda gũtuĩka nĩwe, na ũndũ ũcio ũrũmagĩrĩrwo kwa jeshi tondũ nĩo meragwo lala chini Mbona na ngero mokinya nĩ thuo ndangĩgarũra kĩ acoka akaigua ageka mũcinga ona atamahĩtagia kũu nĩkuo odi na authority ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũhũthage no ti ikundi-inĩ. Rwamwe ikundi-inĩ rekei tũhũthĩre ũtongoria mwega wĩtagwo democratic leadership. Democracy gũkagĩa na ũhoro wa andũ kũiguanĩra, akorwo nĩ wĩra ũrĩa wĩ wa mũndũ akaruta mathaa marĩa mwagĩrĩire nĩ gũkinya. In fact ũkorwo wĩ mũtongoria mũhe gĩtĩo, ti mũtongoria oro ũguo andũ makuoyage oro ũguo. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũyũ oro ũguo, nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa kũgĩa na itherũ na andũ arĩa watongo. Ngorane gũkaithania